wa gicimo atugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko hwaini wa umuthi tukiambiriria muthamaki Charles wa gatatu kuma bururi wa Ngeretha ni ambiriirie icera riake ria thikũ 4 guku bururi-ini mari hamwe na mutumia wake Kameme kiroko kia umuthi ninge mambiriirie icera riake na gucemania na mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto thingira-ini wa iregi guku Nairobi. Icera ria muthamaki Charles nirio ria icera ria mbere nja wa gitaru kia Ruraya kuma hingo ria kindirirwo ta muthamaki wa Ngeretha gatagati-ini ka mwaka uyu ninge ni kurumirira gikuo kia nyina uria wikaine ta Queen Elizabeth wa Kerry. Akuetwo ni ngari muthemba wa Land Rover Discovery kuma bururi-ini wa Ngeretha. Muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha uria urakinyire guku bururi-ini utuku wa ira ari na mwendwa wake Queen Kameme ni ekinyirie thingira-ini wa iregi guku Nairobi uria mukirwo ni President William Ruto na First Lady Rachel Ruto. Muthamaki uyu uria niwe mutongoria wa bururi wa Ngeretha no tiwe mutongoria wa thirikari ya bururi ucio ni athoitheirwo ni mbutu ya mbiraru na arathukirio mishinga 21. Thutha ucio ni ageire na giikaro na President Ruto mbere ya gucoka kuhanda muti wa kiririkano mari na mutumia wake. Kuma thingira-ini wa iregi muthamaki mari na President mathire nginyagia kiharo-ini gia kiririkano kia Uhuru Gardens guku Nairobi kuria wiyathi wa bururi waheanirwo na igirira mahwa mbirira-ini ya njamba itoikaine iria ciarwirire wiyathi mbere ya gucoka gucera Mashujaa Museum iria irio kiharo-ini kiu ari kiririkano kia uria Kenya yegwatire wiyathi kuma kuri Ngeretha miaka 60 mihituku. It's part of our heritage, part of our history. Otherwise you can't be allowed to take it. Kuma Uhuru Gardens, muthafara wa muthamaki urugameire mugunda-ini wa City Shamba uria uri thibitari-ini wa Mama Lucy uria ukuragio irio na njira ya unduire hatari kuhuthira dawa kana fataraitha undu uria muthamaki akoretwo ekireirwo kwa ihinda ria miaka 40. Thutha ucio ni acerire wabici-ini cia Nairobi Garage iria ni wabici cia kiriu. Na muthia kuhinga muthenya wake ni amukirirwo ni governor wa Nairobi Johnson Sakaja library-ini ya Eastlands guku Nairobi iria huthagirwo ni ciana guthoma hatari marihi na iria yakirwo ni Mungeretha miaka 54 mihituku. Icera riri ni ria kibururi na ni ria thikũ 4 na ritanyitwo kugacirithia wiguano wa Kenya na Ngeretha na ni ritanyitwo nginyagia kwarahura ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini. Adoine Kameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani. Ni icera ria thikũ 4 guku bururi-ini na nturagitanya ati thirikari ya Kenya oro undu umwe na ya Ngeretha ni megukorwo makiguithaniria maundu matiganite ma unyitaniri gatagati ka mabururi maya meri. Tugithii na mbere na riboti o tayo ni ati thirikari ya Ngeretha ni iranĩire gukorwo makigithia makiria ma ciringi milioni 800 thiini wa sekta ya githomo guku bururi-ini nigetha kugacirithia uheani wa githomo kiega kuri makiri ma ciana bururi-ini wa Kenya. Oho ninge ni guteithĩrĩria mogaruruku maria mendekithĩtio thiini wa ruhonge ruru rwa githomo na ni kamiti iria yamuritwo ni President William Ruto ya kurora mogaruruku maria mabatie gukorwo magikwo thiini wa sekta ino. Muthamaki wa bururi wa Ngeretha Charles wa gatatu na mutumia wake Kameme aria mambiriirie icera ria thikũ 4 bururi-ini umuthi ni macerire library-ini ya Eastlands guku Nairobi iria ihuthikaga ta kionereria kia unduire na urumwe gatagati ka bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha. Muthamaki Charles wa gatatu amukirirwo ni governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja library-ini ino iria ikoragwo na makiria wa mabuku 3,000 ngũrani maingĩ maria ikoragwo ihetwo na gikundi gia kuheana uteithio wa mabuku kia Book Aid International kuma bururi wa Ngeretha. Hĩndĩ icera rĩrĩ muthamaki Charles ni arũgamĩrĩire gwikiranĩrwo kwa ngirimiti gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha sekta-inĩ ya githomo iria ikiranĩirwo ni Minister wa githomo Ezekiel Machogu na Minister wa maundu ma nja wa bururi wa Ngeretha James Cleverly. That the MOU that we're about to sign will strengthen our partnership even further, and it will help to ensure that all children, of course including girls, will get 12 years of quality education. The MOU that we are signing today will strengthen and deepen our existing ties and partnerships.
The MOU will contribute to the sustainable development pillar of the UK-Kenya strategic partnerships. The MOU provides an excellent framework that will help improve access and the quality of education and training at all levels in Kenya. Kuhĩtũkĩra ngirimiti ĩno Ngeretha ĩranĩire kũigithia makĩria ma ciringi mirioni 800 sekta-inĩ ya gĩthomo bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩega kũrĩ ciana nyingĩ ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa mogarũrũku marĩa mendekithirio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ President kũrora mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũtabanio rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. We will invest £4.5 million to support education reforms, including the Presidential Task Force reforms and tackling inequalities. On behalf of the Government of Kenya, I assure you all of our firm commitment to the objectives of the MOU and the objectives of our strategic partnership. We will do all we can to implement and achieve the objectives and the goals of our partnerships. Ĩrĩa nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũtwarithia na mbere ũnyitanĩri ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuona ũkoretwo ũnyitĩte itemi inene ũtongoria-inĩ wa mabũrũri maya merĩ igũrũ rĩa moguni mangĩ. The UK's education system has played a part in the leadership of this country, but Kenya's education system has played a part in the leadership of my country. And that is what partnerships are about. We have a wonderful history of partnerships in education, and I know His Majesty the King and my Prime Minister and myself and the rest of the government want to make sure that that tradition of partnership carries on into the future. Library ĩno yakirwo mwaka-inĩ wa 1969 nĩ bũrũri wa Ngeretha na ĩgĩcoka kwerũhio hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 mbere ya kũneanwo moko-inĩ ma thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa nĩyo ĩmĩramataga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũũra rĩa Kangango gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nao nĩ morĩtie kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio rĩrĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ arĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha hamwe na mũtumia wake Kameme mambĩrĩirie icera rĩao rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari aya maugĩte atĩ ikoretwo arĩ mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko oro ũndũ ũmwe na ruo na nĩ thutha wa gũtũngio mbara nditũ na gũtigwo na nguraro cia mwĩrĩ na ningĩ arangĩri a kambuni ya Kakuzi na mageria mao makwaranĩria na kambuni ĩno rĩu makorwo makĩrĩhwo makoretwo makĩringa ihiga na kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kipsigis na Tarai kuma Kericho rĩu nĩ morĩtie thirikari ya Ngeretha ĩkorwo ĩkĩmarĩha mĩgũnda yao na arĩa matunyirwo kĩa hinya nĩ nyakerũ. Rĩrĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ wa bũrũri wa Ngeretha hamwe na mũtumia wake Kameme marĩ icera-inĩ rĩa thikũ 4 gũkũ bũrũri-inĩ. Ikundi tiganĩte nĩ ciĩyumĩrĩtie ikĩenda kĩhoto kĩao gĩthingatwo na njĩra ya kũrĩhwo nĩ thirikari ya Ngeretha kũrũmĩrĩra ruo rũrĩa magereirio nĩ nyakerũ na gũtunywo mĩgũnda yao. Makiaria marĩ na ruo rũingĩ rũrĩa makoretwo makirĩrĩirie kwa makĩria wa mĩaka 9, aikari a itũũra rĩa Kangango kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maugĩte matũrĩte na kĩrĩro thutha wa amwe ao gũtũngio mbara njũru nĩ arangĩri a kambuni ya Kakuzi ĩrĩa mĩri yayo nĩ bũrũri wa Ngeretha. Mawacimeni ma Kakuzi nĩ matekĩra advantage na makĩhũra andũ ũru mũno. Andũ nĩ mahũrirwo, andũ makĩonjio, angĩ magĩthũkio maitho nĩ tear gas. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo na cira na Kakuzi na tũtirĩ tuona kĩhoto gitũ. Aikari aya nĩ maugĩte mageria ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno matikoretwo magĩciara matunda na nĩkĩo moete mweke ũyũ gũkorwo magĩcokerio ciũria ciao na kũhingĩrio kĩhoto kĩao nĩ Mũthamaki wa Ngeretha rĩrĩ arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa twahũrirwo nĩ macokire makĩrehe andũ mareta sikika arĩa tũtaramenya maumire nako tondũ mareta human right no twaũra tũkona ti human right. Mena kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩa kwarĩrĩria community ya gũkũ. Document ici magacoka magaikaranga ningĩ magakwĩra icio nĩ njega, magacoka ningĩ magagũkora ningĩ magakwĩra ti njega. Gũtirĩ hĩndĩ
Sikika makoragwo magĩtũhe ũhoro wa ma. Kũgena kuo ndũrĩrĩ cia Kipsigis na Talai kuma kaunti-inĩ ya Kericho onao nĩ morĩtie kũrĩhwo mũgũnda wao wa eka 35,000 hamwe na mbeca kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha ta marĩhi ma mĩtangĩko ĩrĩa matũngirio nĩ Nyakeru makĩria wa mĩaka 60 mĩhĩtũku hĩndĩ ya wĩyathi wa Queen Elizabeth wa kerĩ. People of Talai, Leibon, to be exact, where they were subjected to various atrocity. Land is there in Kericho. We don't see the reason why we are not being settled. People have been squatting for the last 60 years. When they came from Nandi, the 3 brothers who are our grandfathers were banished. One to Nyeri, another one to Muranga, and the other one to Meru. For example, the one who was killed in Moyale. He was shot dead, and his skull was taken by the British soldiers. To date, it has never been returned. Nayo ndudu ya thuri kuma kaunti-inĩ ya Nandi nĩ ĩteteire famĩrĩ cia njamba iria cioragirwo nĩ Nyakeru irĩhwo nĩ thirikari ya Ngeretha nĩguo kĩhoto kĩao gĩkinyanĩre. Huyo King Charles akikuja atuambie mahali kichwa wa huyu kukaa yetu iko. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ndiyo woni waku nĩ ũrĩkũ wegemaine na icera rĩa thirikari ya Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo mũtukanio wa mau na mĩnyamarĩko ya arĩa marũĩrĩire wĩyathi. No ũnyandĩkĩre nyambe njigue woni waku wĩgiĩ riboti icio. Kwa ndagĩka ĩno tũtambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke kũrĩa thoko no nĩndĩracoka. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. The Changamka Shopping Festival is back. Join us at KICC Nairobi from 31st October to 4th November 2023 and in Mombasa from 30th November to 2nd December 2023 at the Oswald Center. Buy a wide variety of products at factory prices and terrific discounts. Connect with unique visitors under one roof. Showcase product to over 250,000 visitors. Build value through promotional campaigns. Unlock prospective customers. Increase your brand awareness and build lasting networks. At Changamka Shopping Festival, join us as we celebrate the ingenuity and innovation of Kenya's manufacturing sector. To sponsor, exhibit or participate, contact Manufacturing Expo at kam.co.ke. You are all welcome. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho na nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũmenyithia marĩa mothe twagĩtinda tũgĩkũmathĩra.
Thirikari nĩ yugĩte nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũigana gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe mekwaga gwĩka igeranio nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte arĩa nĩ hamwe na andwari nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya mathomo. Akĩaria hingo ya gũthũrima mũthĩ wa kerĩ wa igeranio cia KCPE na KPSEA, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte atĩ gũtirĩ mũrutwo ũgũkorwo akĩhingĩrĩrio, akiuga atĩ gũkinyanĩria ũmũthĩ mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ na ciĩko o ciothe cia wĩici. Muthenya wa kerĩ wa igeranio cia KCPE na KPSEA, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩwe ũtongoririe maabitha angĩ thirikari-inĩ kũnyabara mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ. Thinashara cia rũcinĩ, arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio mauma kontĩina-inĩ cia igeranio thĩinĩ wa sub-county nĩguo kwamũkĩra kĩgeranio kĩa ithomo rĩa science, arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ kanjũ ya igeranio arĩ hamwe na ũrĩa igeranio ici ithaĩtwo. This time round I think NEC has improved because there was a difference in color, the seal and the cartons. Better they would put it one package, as in per school they introduce a very big carton so that I can just come pick my box so that I can just inspect very fast and go. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere, ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mĩhang'o ĩno mwena wa Westlands gũkũ Nairobi, mogarũrũku maya nĩ mabata harĩ kũrigĩrĩria ciĩko cia wĩici wa igeranio. We are transitioning from KCPE to KPSEA. So inevitably there have to be 2 exams done this year and last year. Next year they'll have it very easy because they'll only have KPSEA. Thengia ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ imwe cia bũrũri, mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere o wega. Machogu akiuga gũtirĩ mũrutwo kũhingĩrĩrio gwĩka kĩgeranio, akiuga thirikari nĩ kwarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa mekũremererwo gwĩka igeranio nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nĩ mateithĩrĩrio kũingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya mathomo. As of now, we don't have any number of anybody who is not able to do the exam because he or she is sick. Between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms of supporting these children to transit. Mbere ya igeranio ici gũtirihwo mũthenya wa rũciũ, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩranĩire gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arutwo aya hamwe na arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte matiandĩkithirio gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ. We told our directors and our teams on the ground to make sure that these candidates are in the centers that were expected to register them so that we can make alternative arrangements of them sitting for this exam. Ona gũtuĩka gũtirĩ na ciĩko cia wĩici wa igeranio cinyitĩkanĩte, andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na igeria rĩa wĩici wa igeranio. We had 2 cases in Garissa and Rachonyo, and the DCI moved in and arrested those persons. They are going through the motions of finalizing investigations and they'll be aligned in court. Thutha wa igeranio cia ũmũthĩ, arutwo marĩ na kĩgeranio kĩmwe tu mũthenya wa rũciũ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũtirihwo thaa 5 cia rũcinĩ nĩguo kũhe kanya meharĩria ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Say that if the secondary school center managers, the supervisors, invigilators and everyone can do the way the KCP and KPSEA people have done it, we have absolutely no reason to worry. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Na tũgĩtigana na icio, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩu ĩratara hathara ya makĩria ma ciringi milioni 5 ao nĩ kumana na gũthũkangio na kũiywo kwa mĩberethi ya maĩ thĩinĩ wa tabarĩra citiganĩte. Wa mũthenya wa ira, maabitha a borithi nĩ maranyitire ngari ĩmwe na ĩrĩa ĩrakuĩte mĩberethi ya kũiywo thĩinĩ wa tabarĩra ya maĩ ya Kĩrĩmara kũrĩa mwena wa Nyangatĩ. Na rĩu aikari matigũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ mega ma kũnyua. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria mwena ũcio.
Miberethi ĩno nĩ gatagatĩ ka 97 ĩrĩa ĩraiyĩtwo kuma tabarĩini ya maĩ ya Kĩrĩmara ĩrĩa yumĩte mwena wa Biringariama na gũtwara maĩ mwena wa Nyangatĩ Mwea, na miberethi ĩno ĩranyitĩkanire hwaĩ-inĩ maabitha borithi ya Kĩamũtũgũ ĩkuĩtwo na ngari. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa tabarĩra ya maĩ ya Kĩrĩmara Nyangatĩ, gũkoretwo na ũici na ũthũkangia wa miberethi ya maĩ, na mũthĩ wa ira nĩguo miberethi ĩno ĩrakũrirwo mwena wa Njũkĩ-inĩ kũrĩa rĩu matigĩtwo matarĩ na maĩ. Gũkoretwo na complaints atĩ nĩ gũkoretwo na andũ makoretwo makiya baibũ, no nĩ tũrenda gũcokeria community ya gũkũ Mbiri kũmĩcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũ-raise alarm. Rĩrĩa maronire atĩ ũtukũ wa ira nĩ maronire ngari na ĩrarĩ na andũ na aici arĩa marakĩbokagĩra baibũ magĩkĩraga ngari-inĩ. Na to Kĩrĩmara tu gũkoretwo na ũici ũyũ, amu nginyagia tabarĩini ya maĩ ya Gakiki mwena wa Ngariama mũthĩ wa Jumamothi matũngirio hathara o ta ĩno, ta ũrĩa mũikari gĩtĩ James Njoroge Ngakũ aratarĩria. Ndakwata fununu nĩ ndokire kwa borithi ngĩribota ngĩandĩka na tũkĩthiĩ na borithi site na tũkĩona, na nĩ ngũcokeria ngatho borithi ma Kĩamũtũgũ matongetwo nĩ OCS nĩ atua maocire nĩ ũndũ wa kũgitĩra indo cia andũ. MCA wa Nyangatĩ Kenneth Mwendia augĩte no ciumia igĩrĩ tu thutha wa gavana wa igũrũ kũheana miberethi ya maĩ mwena ũyũ, ĩndĩ rĩu aikari matigĩtwo magĩtara hathara matarĩ na maĩ. It's so unfortunate twasaini budget ya kũgũra baibũ, kwĩna andũ namo matarenda kuona development gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, magoka makiya baibũ icio. Koguo tũraboya andũ acu mangĩnyitwo moerwo hatua nĩguo ikorwo example, ikorwo a good example nginya kuora mangĩkorwo na intention ya gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makiya baibũ cia miradi ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga, hamwe na mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ mbunge-inĩ Timothy Kariũki, maugĩte kũrĩ na andũ marenda gũcokia kaunti ya Kĩrĩnyaga na thutha. Kwĩna andũ mareka economic sabotage na it's a planned nĩ ũici ũbangĩtwo, tondũ ĩno nĩ ward ya kana kũiywo miberethi, nĩ kũrĩ kũiywo kũrĩa Mũtithi ward, nĩ kũiyĩtwo Kĩni, ũkaiywo Njũkĩ-inĩ na ũkaiywo Ngariama. Arĩa mekũnyitwo menda matĩkĩrwo ikinya rĩnene, tondũ ĩno no tũmĩte economic sabotage, tondũ nĩ kamarathũkia maũndũ arĩa mirandi ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarĩra andũ maĩ. Tabarĩra inya cia maĩ kaunti-inĩ ĩno nĩcio ithũkĩtio, abitha mũnene ministry-inĩ ya maĩ Peter Mũrĩmi akĩũria thirikari gũtũma maabitha borithi ya maĩ mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Kwĩna andũ metagwa water police unit, no tũmoria andũ matuĩke magũka even the county level nĩgetha matuĩke magũtũtethereria reduce these crimes cia vandalization na stealing of the water infrastructure. Nĩ hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kumana na gũthũkangio gwa tabarĩra cia maĩ o ũndũ ũmwe na ũici wa miberethi, na rĩu mũingĩ no gũtangĩka ũratangĩka kumana na wagi wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tukima kwĩ Wainaina wa Kĩarie tũingĩra iharo-inĩ ndagĩka ĩmwe na mũthaki Lionel Messi nĩwe mũhotani wa mwaka ũyũ wa ngũga ya Ballon d'Or, ngũga ĩrĩa ĩheagwo mũthaki ũrĩa ngũthi mũno wa kabira ka magũrũ o mwaka. Messi ũrĩa nĩ raiya wa bũrũri wa Argentina na ndagĩka ĩno arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36 arahotire mũthaki Erling Haaland wa kĩrabu kĩa Manchester City. Ĩno nĩ ngũga yake ya kanana ĩrĩa agĩkoretwo ahotete mwaka ũyũ, na ũũ nĩ thutha wa kũhotera bũrũri wake wa Argentina gĩkombe kĩa World Cup mwaka mũhĩtũku. Kĩrabu kĩa Manchester City kĩrakorirwo gĩgĩtambũrwo ta kĩrabu kĩrĩa kĩrekĩte wega kĩmera kĩu. On the top spot of the podium 12 months later, after inspiring Argentina to their third World Cup in Qatar at the end of last year. Another glorious chapter in the career of one of the game's finest footballers. All those in attendance rise to applaud Lionel Messi
Moment to savour as well for his wife and his 3 children. Bueno, buenas noches, muchas gracias. So now, the moment we've all been waiting for. Who's going to be the winner? The 2023 Ballon d'Or France footballer is Lionel Messi. Aya ni muthaki Messi no kwa ndagika ĩno arathakĩra kĩrabu kĩa Inter Miami. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mohoro mangĩ na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra wega thaa 3 mũgũkorwo na mũmbi wa Chege. Kwa ndagika ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tuma na wagaki nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko thikũ ciothe, na niĩ ngwĩraga njĩtagwo Gĩcimũ, ũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. The lives of 2 young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. Raised by secrets. There's a lot going on.